Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Jumatano tarĩki 28. Twatigaria thikũ 2 tu tũtirihe gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kana mweri wa gatandatũ tũkorwo tũkiugĩra ũhoro rĩu tũingĩre gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka wa 2023. Na ithuĩ twĩ haha andĩki aitũ makoretwo harĩa nyũmba-inĩ ya mohoro makĩharĩria marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro-inĩ maya maitũ ma Inooro Mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, na maya nĩmo matemo ma marĩa tũkũharĩirie. Marĩa tũkũharĩirie Inooro Mĩaraho. Ciana 2 cia nyina ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Caina Kajiado ũrĩa wĩrĩkanĩte kũmundio nĩ nyina. Aikari a matũũra ma Tigithi Laikipia gũikara na hahũ wa tharĩkĩra ya mĩrũthi. Etĩkia a ndini ya gĩithĩramu kũnyitanĩra ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Eid al-Adha. Na aikari a Gatũndũ marakaya nĩ kwarahĩrwo nĩ ndemu ya Karimeno 2. Na rĩu tũingĩre mohoro-inĩ maitũ ĩmwe kwa ĩmwe. Gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Caina taũni-inĩ ya Kajiado kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana 2 cia nyina ũmwe iria iramundirio mwaki nĩ nyina kũrũmĩrĩra marakara ma ndũgũ ya kĩwendo. Kũratuĩka mũtumia ũyũ arahingĩire ciana ciake icio 2 nyũmba na gũcoka gũcimundia mbere yake gũcoka kũrika thĩiniĩ akĩenda kwĩruta muoyo, ĩndĩ mũbango wake ndũnakinyanĩra. Na ta ũrĩa Waithĩra wa Nduati aratarĩria, kũratuĩka marakara make maraumanire na kũmenya mũrũme arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũtumia ũngĩ kuma itũũra mariga-inĩ. Itũũra-inĩ rĩa Caina taũni-inĩ ya Kajiado nĩkuo gũkirĩte itu rĩa kĩeha thutha wa ciana 2 cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩaka 2 kũhĩra nyũmba gĩkĩro gĩa kwaga kũmenyeka nginyagia gũkua. Na ũũ nĩ thutha wa nyina wa ciana icio kũmahingĩra nyũmba na kũmundia gas ĩrĩa ĩracũngĩrĩre nyũmba kũhĩa mbere ya arikĩte kuo onake akĩenda kwĩruta muoyo. Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia, "Ki mama Jeni, naomba kuja unisaidie." Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, "Mama Jeni kuja unisaidie, mama Jeni kuja unisaidie," lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Kũrerĩkana ngero ĩno ĩtabanĩtio nĩ mũtumia ũyũ thutha wa gũkũrana kũna atĩ mũthuri wake na kĩhiko kĩngĩ itũũra mariga-inĩ rĩa Majengo. Sasa kitu alikuwa anatuchangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine, amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Nyina wa ciana ici ahonokio na nguraro cia mwaki na kĩeha nĩ atĩ gũtirĩ indo ciahonokio nginyagia cia arĩa marigainie. Kũrĩ andũ a wendi mwega hamwe na anake arĩa mekwĩrutĩire kũhoria mwaki ũyũ, mageria mao matinagĩa na umithio, na rĩu maroria thirikari ya kaunti ya Kajiado kũmakinyĩria motungata ma kũhoria mwaki. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika. Na wamehangaika sana, wamepitia kipindi kigumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Kamanda wa borithi wa mwena ũyũ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde kũgerera njĩra ya thimũ. Mĩĩrĩ ya ciana icio ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kajiado rĩrĩ nyina aramũkĩra ũrigiti mũira atacũkĩirio makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thengiũ Waithĩra nĩ riboti ĩyo ona ĩrĩ ya kĩeha. Na rĩu tukiuma Kajiado tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Aikari a itũũra rĩa Tharua wodi-inĩ ya Tigithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marakaya makĩenda rũhonge rwa kũriĩra nyamũ cia gĩthaka KWS rũmateithũre kumana na mĩrũthi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra na kũraga mahiũ mao. Tharĩkĩra-inĩ ya ica ikuhĩ mĩrũthi ĩno ĩrahithũkĩire mũciĩ ũmwe na kũraga ng'ombe 3 gũgĩtigĩrwo nyamũ ici cia kũhithũkĩra mahiũ makĩria itũũra-inĩ rĩrĩ. Handũ ha gũkĩra gũkama na gũtungata ng'ombe ciake, Millicent Warigia, mũikari wa itũra rĩa Tharua, atũngĩtwo nĩ kĩmako gĩa gũkora ng'ombe ici irĩ mĩruruma kiugũ. Hiti nĩrokire mĩrũthi ĩrarĩa ng'ombe, ng'ombe ithatũ, ndegwa igĩrĩ na ng'ombe ĩmwe ya gũkamwo, ĩrarĩ na ihu nginya mwana ũcio irarĩa. Ti rita rĩa mbere nyamũ cia gĩthaka ihithũkĩire mahiũ gũkũ Tharua, aikari makiuga hĩndĩ ciothe nĩ mahũraga riboti kũrĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS, no gũtirĩ ũteithio mũnene monaga. Na hiyo wanyama wamekuwa imetusumbua sana, ilikuwa imeanza na shui, mara inakula mbuzi, imekula mara mingi, na bayo fisi karudi tena, sasa ikawa sasa ni simba. Na simba hapo bandi yetu alikula ng'ombe mara kadhaa, akaweka majuzi kama siku tatu hivi imepita, imeweka jeraha, na tukajaribu tukang'ang'ana usiku tukaokoa. Andũ a KWS nĩ mokire mauga no mateithie na matawa, na rĩu matawa rĩ harĩ hiti rĩ ndĩngĩkua nĩ ng'aragu ĩkĩonaga harĩa ĩrahũnĩire, no nginya ĩhinge maitho na ĩgĩre ĩngĩ. Manjĩra matigĩikara gũkũ atĩ nĩgetha mangĩre ĩrĩa hiti iriũka, tondũ matiũĩ iriũka thaa cigana, no marehire matawa macio atĩ mamũrĩkage gũkũ. Ndona hatirĩ na security na nĩ ngaire mũno, manjĩra nĩ ngũire bomu ya kũrĩhwo mbeca iria thiĩte hathara ya gũkũ. Aikari a gũkũ rĩu marĩ na haho, mĩrũthi ĩno yahota gũcoka na kũhithũkĩra mahiũ makĩria, kuona kũrĩ na ũhotekeku ĩhithanĩtie oro kũndũ gũkuhĩ. Na hawa wanyama hawajaondoka, wako hapa karibu kwa hii msituni hapa chini, wako hapo. Tulifuata nyayo kutoka asubuhi mpaka saa hii, wamejivisha mahali msituni ambayo mahali hutaweza kupita, na wako hapo ndani wajaenda. Kwa hivyo usiku ya leo wanaanza rudi hata, sababu mara mingi tunatoa wanarudi masaa ingine tena masaa usiku. Kama tayari wameshakula hii, nafikiri hawataenda mbali sasa, mpaka itabidi ita KWS washughulikie watoe, ndio wataondoka area hii. Ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka gũkũ kaunti ya Laikipia ti rũgano rũgeni, aikari makĩorota KWS nĩ kwaga kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nyamũ ici itirakora andũ cikaro-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui wa Mwangi. Nao aithĩramu guothe bũrũri-inĩ nĩ marakũngũĩra thigũkũ ya mwaka ya Eid al-Adha ĩrĩa maririkanaga wĩheani wa Ibrahimu kũruta mwana wake igongona kũringana na ibuku rĩa Quran. Ahunjia a ndini ya gĩithĩramu maugĩte thigũkũ ya Eid al-Adha nĩ ngũrani na thigũkũ ya Eid al-Fitr, amu mahiũ mathĩnjagwo mbere ya mahoya hĩndĩ ya Eid al-Fitr, no hĩndĩ ya Eid al-Adha mathĩnjagwo thutha wa mahoya. Mwangi wa Maina nĩwe ũratambũrũkia ici. Allahu Akbar. Magana ma etĩkia a ndini ya gĩithĩramu taũni-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi magomanĩte mũthigiti-inĩ wa Masjid Sheikh Nasur, kũrĩa magomanĩte kũhoya mbere ya mambura ma thigũkũ ya Eid ul-Adha. Thigũkũ ĩno ya o mwaka karenda-inĩ ya gĩithĩramu ĩkũngũagĩrwo kũririkana weheani wa Ibrahimu kũruta mũrũ wake wa mũmwe Ismail ta igongona kũringana na ibuku rĩa wĩtĩkio wa ithĩramu rĩa Quran. Mũrutani wa ndini ya gĩithĩramu Sheikh Abu Katada Salim augĩte ngũrani nene ya thigũkũ ya Eid ul-Fitri ĩrĩa ĩkũngũagĩrwo thutha wa mweri wa Ramadhan na thigũkũ ĩno ya Eid ul-Adha nĩ mahinda marĩa mahiũ mathĩnjagwo. Hĩndĩ ya Eid ul-Fitri mahiũ mathĩnjagwo mbere ya mahoya, rĩrĩ hĩndĩ ya Eid ul-Adha mathĩnjagwo thutha wa mahoya. Mahiũ marĩa metĩkĩrĩtio gũthĩnjwo nĩ hamwe na ndũrũme, mĩatĩ, ng'ombe na ngamĩra. Na kwa taũni-inĩ ya Migori aithĩramu matavanĩtie mahoya mũthigiti-inĩ wa Masjid Salam, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya aithĩramu kaunti-inĩ ĩyo Omar Ibrahim orotete thirikari nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Omar augĩte ambunge nĩ mahinyĩrĩirie Akenya thutha wa kũhetũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa wongereire Akenya mũrigo wa magoti. Watu taumia, wananchi ataumia. Kuanzia tarehe 1 Julai matatizo sasa hujaona, utakuja sikia tu Wale watu wa siasa hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha ya wananchi itakuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya. Hiyo ndio kitu zao. Hakuna kitu kingine naangalia. Omar augite akenya mathiite na mbere na kuhinyiririka kumana na thogora wa iguru wa muturire, akiuga thirikari ni iremetwo kuhingiria akenya ciraniro. Kila kitu na kushabitishwa. Sasa iliyobaki ni kuzika kwenye kaburi tu, wananchi wote wamezikwa. Mambo kudanganya wananchi juzi nasema tutafanya hivi, tukibandishwa juu ya kiti kila kitu tutakuwa salama, mvua itanyesha, siji hiyo mambo Waswahili nasema alfu leila wa leila. Omar ahinyiriirie mirurungano hamwe na miario ya iguano iria iratabanagio ni ambunge ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ya kwaga kurehe kihonia kia thogora wa iguru wa muturire. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thank you Mwangi. Nake munini wa President Rigathi Gachagua anyitĩrĩire atĩ andũ arĩa makoretwo magĩthingithia thũgũrĩ ya iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩmekũhĩtanwo nao itemi-inĩ rĩa gũcokia riri wa ũrĩmi ũyũ. Augĩte atĩ ũrĩmi wa iria ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka ũrĩmi wa kahũa na macani. Thirikari ĩrongoreirie kĩo kĩayo gĩothe mwena ũcio kweheria mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩkoretwo ĩkĩagagia mũrĩmi. Riboti makĩria ĩrĩ na Wawerũ wa Nyambura. Icera-inĩ rĩa kĩganda kĩa iria gĩa thirikari mwena wa Dandora gũkũ Nairobi, nĩho mũnini wa President Rigathi Gachagua anyitĩrĩire atĩ ũrĩmi wa iria ũrĩ mathabu-inĩ ma sekta iria thirikari ĩrenda kwarahũra. The government aims to double processed milk to about 3 million liters a day for higher returns to the farmer. In return, this will double to 8% the contribution of the milk subsector to our national gross domestic product. Munini wa President atĩtĩrithĩtie atĩ mũrĩmi akoretwo akĩagagio nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũingĩrĩire mĩtaratara ya thũgũrĩ ya ũrĩmi, ĩndĩ tũtihutanagia na tĩri kana mahiũ, noguo tũtũire twĩhũnĩtie na thigino ya mũrĩmi, na gũkĩrĩ ũguo thikũ cia waganu ũyũ augĩte atĩ nĩ ikinyĩte mũthia. Unajua, hii sekta ya maziwa ilikuwa imelaliwa kabisa na conflict of interest and state capture. Kama kuna sekta iliumia kwa state capture ni hii ya maziwa. Hii KCC walijaribu kuua ikakuwa ngumu. Kama wangepatiwa nafasi hii haingekuwa imesimama. Kuibaibia magetha ma ũrĩmi, mũnini wa President no ongereire atĩ thirikari ĩna mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũtaaramu wa kĩrĩu wa ũrĩmi ũrĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa mĩtambo na macini ya kũhũthia ũrĩmi na ĩcoke yarĩre mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũthũka kwa magetha nĩ kwaga njĩra njega cia kũmaiga metereire gũkinya thoko. Safari yetu ni rahisi, ni kutoka 52 shillings per liter kwa shilingi ngapi? 60. Alafu vile waziri amesema tariki 5 mtu apate haki yake on 5th. Thutha wa kĩgomano kĩa ũrĩmi wa kahũa kĩrĩa kĩraharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Meru, Rigathi augĩte atĩ thirikari ĩrorete kaunti-inĩ ya Kericho kwarĩra mĩtaratara ya gũcokia riri wa ũrĩmi wa macani, na thutha ũcio kĩgomano kĩa iria gĩtabanio, na erĩte arĩmi atĩ ĩno ti mĩcemanio ya ũteti, amu umithio wa maũndũ marĩa marathugundwo ũkuonekana ica-inĩ ikuhĩ. We'll also hold the Dairy Subsector Reform Conference in Nakuru soon to consolidate feedback from key stakeholders for inclusivity. Some cartels may even be in government agencies. We'll spare nobody in our push to make farming a profitable adventure. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tukiuma riboti-inĩ ĩyo ya ũrĩmi na Wawerũ wa Nyambura, rĩu tũthiĩ thoko kũrĩa maciaro macio matwaragwo. Nĩguo gũteithĩrĩria onjoria kũhũra biacara kũndũ kwega, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩthiĩte na mbere na gwaka thoko matũũra-inĩ ngũrani. Ya ica ikuhĩ kũrugũrio arĩ thoko ya Icici na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithia aikari arĩa marathiaga kwendia magetha ma mĩgũnda yao thoko-inĩ ya Kangima, rĩu makiuga nĩ marĩgĩraga indo kinyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua na kwenderia gũkũ wona thoko ĩno yakwo, ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Icici wandi-inĩ ya Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema Murang'a, na kũrĩa onjoria thoko marahũthagĩra biacara ciao tũnyũmba-inĩ tũtũ twa mbaũ. No rĩu marorete kwendagĩria thoko njega na ya kĩrĩu, kuona waki wa thoko ĩno nĩ ũrugũrĩtio nĩ MCA wa gũkũ Grace Nduta. Ĩno arĩ ĩmwe ya thoko iria cirakwo nĩ thirikari na gavana Irũngũ Kang'ata. Njuge tũtirĩ twagĩa na thoko gũkũ gwitũ, na gĩkoretwo kĩrĩ kĩroto gitũ atĩ no tũgĩe na handũ enjoria aitũ marĩnyitaga, marĩikaraga matekurĩrwo makĩenderia indo ciao iria marĩmĩte ona iria ciũkĩte kuma na nja. Aikari maugĩte ona thengia wa gũkorwo marĩ arĩmi gũtirĩ baita maronaga, amu maratwaraga magetha mao thoko-inĩ ya Kangĩma ĩrĩa ĩrĩ haraihu. Nĩ tũrĩmaga ndũma, nĩ twendagia macani na tũkendia ona ta indo cia thoko, no kĩrĩa twĩkaga nĩ tũkĩrĩaga thĩna mũno tondũ andũ a thoko magĩraga indo Kangĩma, makahũthĩra mbeca nyingĩ kũgĩra indo icio, magĩcoka gũkinya ona gũtirĩ baida nene monaga. Rĩu maugĩte ona nĩ marĩgĩraga indo kaunti-inĩ ya Nyandarua makenderia thoko-inĩ ĩno wona yarĩkia gwakwo. Na rĩu ithuĩ nĩ tũkenete mũno tondũ indo citũ itigũcoka kũra, nĩ irĩũkaga ona andũ mauma Kĩnango marehe indo gũkũ na ithuĩ twatwarana kwao tũkona gwa kũiga na tũkona gwa kũhũrĩra biacara. Rĩu makĩhoya mwene kandarathi kũhe aikari mawĩra ma moko waki-inĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Thoko ĩno ĩkĩambĩrĩria gwakwo twĩna anake gũkũ, twĩna airĩtu, twĩna kinya atumia angĩ marugaga irio, makorwo nĩo megũkorwo mekĩheo priority ya mbere gũkorwo makĩenja mĩthingi ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Icicĩ Kangĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor, na riboti ĩyo ya Victor ĩgĩtũtwara thoko-inĩ nĩyo ĩgũtũhe kamweke ga kũhũmũka tu o ndagĩka nini tu, nĩ tũracokereria na riboti ingĩ no tũrĩgũtwara Kiambu na kũrĩa Kirinyaga. Ndũgathiĩ haraya. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu, wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori, na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida, ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Ĩ nĩ atĩ no ũcenjie wendi waku wa ũthaka ũtuĩke biacara, no rĩrĩ ũkwambĩrĩria kũ na atĩa? Gũkũ Karĩ Beauty College twĩtĩyagĩra ũbundithania wa kĩrathi kĩa igũrũ. Arutwo aitũ merutaga kothi ya ũthaka na ũbacĩrĩri mũnene, makauma me ngothi cia igweta kũndũ guothe. Nĩ tũĩ kothi ĩrĩ moko nĩ ũtonga, na nĩkĩo arutani aitũ matigagĩrĩra mũrutwo nĩ aharĩrĩka wega nĩguo agĩe ũjuzi wa mwanya. Kothi citũ nĩ hamwe na kũhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, twarĩrie kũgerera 0711 364 094 kana ũtũcerere Uni Africa House, second floor, Koinange Street, Nairobi. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm, twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Jiboost na 1 milioni kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde 1 milioni. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarithania na ithuĩ mohoro-inĩ maitũ maya ma Inoro mĩaraho. Nĩ twacokereria o rĩngĩ na rĩu tũthiĩ kinyagia Kiambu kũrĩa Gatũndũ. Aikari a Gatũndũ ya rũgongo nĩ marakahĩra thirikari ĩkinyanĩrie mũbango wa kũmarĩha ngarama thutha wa ndemu ya Karĩmĩnũ 2 kuna na kwarahĩra irio ciao irĩ mĩgũnda-inĩ. Aikari aya maugĩte makirie gũtuo njara rũhĩ kuona irio ciao nĩ ciambĩtie kũbutha mĩgũnda kana nĩ cianjĩtie kũbuthĩra mĩgũnda, angĩ nao magĩtigwo makĩhoya ũraro thutha wa nyũmba ciao kwarahĩrwo. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, matũũra-inĩ ma Irũri, Kĩriko na Gĩtuamba, aikari nombu marauga matarĩ na wa kũmetĩka kuma kũrĩ mũiyũro wa maĩ marĩa maumanĩte na kuna kwa ndemu ya Karĩmĩnũ 2. Thirikari nĩ tũmĩkaĩire mũno na ndĩrenda kũigua, tĩterenda kũigua makaya maitũ, na rĩu thaa ici ndemu nĩ iyũrĩte na maĩ nĩ mahingire. Nĩ tũrona ũgwati wĩ mbere itũ tondũ nginya maĩ nĩ makinyire kũrĩa tũtarĩhĩtwo. Rĩu ona nĩ tũreyũria ciũria rĩ, twĩ nyama-inĩ kana twĩ nyama-inĩ kana twĩ rũa-inĩ, tondũ ona arĩa othe matũtetagĩra nĩ matũtiganĩirie. Rĩu ithuĩ rĩ, ĩno ndemu nĩ gĩkuũ, tuonete tarĩ ũteithio harĩ ithuĩ no nĩ gĩkuũ. Kuna kwa ndemu ĩno aikari maugĩte kũmareheire mathĩna kĩhĩri kuma gũthereria mahiũ mao, kwarahĩra irio cirĩ mĩgũnda na nginyagia maĩ gũtonya nyũmba-inĩ ciao. Rĩu ona ndũngĩhota kũrĩma kĩrĩa ũrarĩmĩte kĩ ndemu-inĩ. Rĩu nyũmba mĩciĩ-inĩ itũ maĩ me kũu na kũu rungu kwĩ maĩ, tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ta mita ta 2 rĩ 3 rĩ kũringana na harĩa nyũmba ĩrĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria maĩ makorwo mena kũu rungu? Ona twĩna guoya. Ona nĩ ũragĩtũkora mũciĩ, nĩ ũkire nginya mũciĩ, nĩ ũndũ ona ĩgĩthiĩte ona kũrĩa matathimĩte rĩ, nĩ mokire maĩ maiyũra, makĩiyũra rĩ, tũkũrora kũ? Ona gũtuĩka mweri-inĩ wa ĩrĩ maabitha a thirikari nĩ mokire na magĩthũrima hathara ĩno, matigana kũrĩhwo na thabarĩ cia wabici-inĩ citiganĩte cia thirikari gũtwara makaya citikoretwo na umithio o wothe, na kĩrĩa matigĩirwo nĩ wagagu wa kũrigwo mĩtũrĩre yao ĩkũhana atĩa wona mbura yathiĩ na mbere na kura na ndemu ĩno yathiĩ na mbere na kũiyũra. Okire magĩtara na matiatũheire awadi na matirĩ marĩha na matirĩ matwĩra atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa. Ithuĩ bata witũ rĩ nĩ makĩirige ndemu ĩno kana mamĩhingũrĩre yehere ũrĩa mekuona ũhũthũ rĩ meke atĩa. Na twĩna makaya, nĩ tũtwaraga makaya kũrĩa gwĩ thirikari ĩno itũ ya Athi Water. Tũkauma hau nĩ twĩtĩte nginya andũ a media gũkũ kũringana na mathĩna marĩa mothe tuonete gĩikaro-inĩ gĩkĩ, no rĩu tũtiramenya andũ aya ũrĩa maratwendera. Niĩ ingĩhoya thirikari yũke ĩtũteithie ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ, tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ twatwara mateta maitũ kũrĩa obici tũtiguagwo. Rĩu no tũkĩmerire atĩrĩrĩ, matũrĩhe kana moke mahingũre maĩ mau mao. Wa kũmakania nĩ atĩ mĩciĩ mĩingĩ ndĩtambĩirio maĩ ma mĩberethi na ũguo mahũthagĩra maĩ ma ithima na njũĩ, na kuona ndemu ĩno nĩ yarahĩire nginya cioro cia marima, ũndũ ũrĩa ũmang'etheirie ũgwati wa mĩrimũ mĩingĩ. Hena kĩoro kĩ haha, kĩoro kĩu nĩ kĩamomokire na kĩoro kĩu tũrekĩrire mahiga nĩgetha maĩ macoke na thĩ, na twĩna ciana. Rĩu maĩ maya mokĩte nginya oronja. Niĩ nĩ thiĩte kũrĩa maita mangĩ hingo 5 nĩ ũndũ wa gũkaya nĩ ũndũ wa kĩoro gĩakwa kĩ haha. Maĩ rĩu nĩ mambatĩte igũrũ me igũrũ makĩria. Nĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gwĩta andũ aya kĩrĩa moke anema na onakĩona kĩoro gĩkĩ. Thĩinĩ wa macani makwa kũrarĩ na mwatũka. Rĩu ona ndaigua nginya guoya tondũ ndiramenya mwatũka ũcio ũrikĩte na thĩ nginya ha. Rĩu ona ndaigua guoya tondũ no ndĩrona ta ingĩũka gũtua cai ũcio ndĩkore ndĩ kũrĩa thĩinĩ wa maĩ, gũciraindĩte ngaikorwo ndĩ thĩinĩ wa maĩ. Nĩ mokĩrĩirie ũramati wa ndemu ĩno kuona ndĩrĩ ona yairigĩrwo na gũtiga mũtino ũmakũrĩire maitho makĩria kũrĩ ciana. Niĩ no nyende matũtarĩrie wega biũ matwĩre atĩrĩrĩ, marenda ndemu ĩno ĩthirĩre andũ aigana, tondũ nĩ mathirĩ rĩu nĩ makuĩrĩire andũ atandatũ haha ndemu-inĩ ĩno, o tũkĩonaga tũrĩ o haha area ĩno. Tondũ rĩu ndemu rĩ, angĩkorwo ona mbũri yakwa ĩngiuma ĩkũrora ndemu rĩ, mwana angiuma ĩkũrora ndemu rĩ, na matirairiga rĩ, na matirarĩ handũ makĩehere rĩ, maragĩtũteithia nakĩ? Ũguo nĩ matũnyarirĩte mũno ithuĩ, na nĩ tũiguĩte tũrakarĩte mũno nĩ kĩnyariro gĩkĩ. Nĩ tũnogete nĩ kwĩrĩrwo ciĩrĩro cia maheni, tondũ rĩu haha ona hatirĩ njĩra, nĩ twagĩte njĩra biũ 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 biũ. Waki wa ndemu ĩno wahũthĩrire mbeca itanyihĩire birioni 24 na yarongoreirio kũhe maĩ matũũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Nairobi na Kiambu. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Thank you Wangari. Nao aikari a itũũra rĩa South Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no kũrahia mararahia kana kũrũmĩrĩra kwanjĩrĩria gwa tabarĩra ya waki wa barabara ya mbere ya rami mwena ũyũ. Barabara ĩno ĩrĩa yumĩte mwena wa PI gũthiĩ kinyagia Kiumbu ĩrakwo nĩ thirikari nene na ĩtanyĩtwo kũhingũra gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ riũa inene. Riboti makĩria kuma Kirinyaga, ũyũ haha nĩ Boni wa Thuku. Waki wa barabara ya PI gũthiĩ Kiumbu mwena wa South Ngariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũcanjamũrĩte aikari a matũũra ma mwena ũyũ arĩa arĩ rita rĩao rĩa mbere kwamũkĩra barabara ya rami gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kupata barabara kwetu ni kitu tumetuinua sisi wakazi wa South Ngariama, mahali ambapo tuko tunaishi kwa vumbi. Aikari aya arĩa matangĩhota kũhitha gĩkeno kĩao maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũtema itemi inene harĩ mĩthiĩre yao, o ũndũ ũmwe na ũkui wa magetha mao ũkĩringithania na hau kabere, na kũrĩa maragirĩkaga kĩgirĩko kĩnene kumana na rũkũngũ rwa gũkwama hĩndĩ ya mbura. Kuma aba nginya gũthiĩ PI mũndũ arathiaga kĩndũ mathaa 3, no rĩu ona tũrĩhũthagĩra kĩndũ ndagĩka 30. Nĩ ũndũ wa biathara, nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa marĩmaga nginya ta mĩra, ngari nĩ ikũbota gũkorwo igĩũka gũkũ na tũkorwo nginya twĩ na thoko. Maugĩte atĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthũka kwa mĩaka mĩingĩ na kwĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ, no rĩu kwĩna ũtheri thutha wa mwene kandarathi kwambĩrĩria wĩra. Tũrakoretwe tũkĩgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ mũno kũndũ gũkũ, na rĩu nĩ tũrona taka maũndũ megũcenjia nĩ ũndũ nĩ tũrona mũtongoria witũ nĩ okire ũmũthĩ. Maugĩte atĩ arĩmi makĩria mĩraa na nyanya nĩ megũkinya thoko-inĩ na kũrĩa maragiĩkaga magĩthiĩ thoko mwena wa PI ona taũni-inĩ ya Embu. Njia imetumika kufungua barabara za wengi, kutupa ajira sisi wana youth. Tena tutapewa kazi hapa na serikali yetu ya Kenya kustylisha, kutengeneza barabara. Job opportunities zimekuwa mingi. Atwarithia nduthi arĩa makoretwo magĩtara hathara nene kumana na nduthi ciao gũthũka kumana na marima barabara-inĩ ĩno, rĩu mena mwĩhoko thĩna ũcio nĩ ũgũkinya mũthia. Nĩ ũndũ nĩ tuonaga arĩa makoragwo mĩgũnda ya rami-inĩ, nĩ tuonaga me sawa mũno mũno. Ona ithuĩ nĩ tũrona tũkubĩrĩria maũndũ ta acio mũno mũno, nĩ ũndũ rami nĩ yabĩtũkĩra gwitũ nja. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma South Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Boni wa Thuku kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Arĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ahũri biacara nini na mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na wendi wa kwambia biacara na matirĩ na ũhoti, thirikari kũgerera mũbango wa kĩgĩna kĩa Hustler yugĩte ĩrĩ na mbeca cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ kwambĩrĩria biacara ciao. Rĩu andũ ethĩ hamwe na onjoria nini nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mweke ũyũ na kwĩyandĩkithia kuoya mbeca ici iria iraheanwo nĩ thirikari nĩguo kwanjia biacara na kũhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wanjirũ wa Marũbũ nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa onjoria nini Susan Mang'eni ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado augĩte mĩeri 7 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa kĩgĩna kĩa Hustler kĩanjĩrĩirie kũrutithio wĩra, Akenya matanyihĩire mirioni 20 nĩ magunĩkĩte na mũbango ũyũ. Oho akiuga kũrĩ na mũbango makĩria wa kuongerera kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwanjia biacara. In the next 2 months we are going also to again roll out a new product called Startup, which is going to support our young people who come up with new ideas and you don't have money. even to experiment your idea, we are going to provide for you financing for that. Atongoria matiganĩte kuma kaunti ĩno ya Kajiado maugĩte harĩ na bata onjoria aya anini hamwe na ikundi kũheo gĩthomo kĩa ũrĩa mabataire kũhũthĩra mbeca ici. Mbali na kupeana pesa, wacha tufanye capacity building ili watu wetu waweze kujua jinsi vile watakavyofaidika na pesa hizi na hata wajue njia ya kuomba pesa hizi. Pia mimi ninajua kuna watu wengi wana uwezo wa kufanya kazi, lakini ya maana kabisa wacha tuwahamasishe. Wengi wanaweza pokea pesa hizi bila mpango, na bila shaka hizo biashara zitaanguka ama hizo cooperatives zitaanguka. Mbeũ njĩthĩ nĩ yũrĩtio kuoya mweke ũyũ na kuoya kĩgĩna gĩkĩ nĩguo kũhota kũhũra biacara ciao njeki rĩrĩ kũrĩ na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kwanza wamama wako kwa soko na hawa vijana wanafanya biashara ndogo ndogo na bodaboda, mchukue hii pesa. Mchukue pesa ya Uwezo Fund, ya Youth Enterprise Fund na mchukue pia hii ya Hustler Fund. Tunaposhikana na national government na county government, kwa sababu hata katika budget zetu pia tumetenga sehemu ya kusaidia wanabiashara ndogo ndogo, bila shaka tutawasaidia biashara ziinuke. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo. Thengio Wanjirũ wa Marobo nĩ riboti ĩyo. Mĩario ya kũrehe ũiguano gatagatĩ ka mbarĩ igĩrĩ cia Ũkabi kaunti-inĩ ya Narok nĩ ĩtĩrĩtio kũhe maabitha a borithi kanya ga kwamba gũthuthuria kĩhumo kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mwena ũcio ciĩgiĩ mĩgũnda. Mbarĩ cia Uasin Gishu na Siria ciĩrĩkanĩte gũkorwo ikĩhandanĩra na gũcũngĩrĩria wagagu na kũmwe ikuũ. Kinyagia rĩu andũ 26 nĩmaikĩtio ngono kũrũmĩrĩra ndũgamano ici na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gũkinyĩra arĩa meyumĩrĩtie gũthaga thayũ wa mũingĩ ta ũrĩa Lucy wa Mũcoki aratarĩria. Nditimũrano cia mahinda kwa mahinda cia ndũrĩrĩ cia ũkabi-inĩ cia Uasin Gishu na Siria kaunti-inĩ ya Narok cianatũma kũgĩe wagagu matũũra-inĩ maya ona gũcũngĩrĩria tharĩkĩra, ikuũ na nguraro. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, athuri kuma ndũrĩrĩ ici cierĩ marĩire cikaro cia kũrehe thayũ manyitanĩire na honge cia ũgitĩri na ũtongoria wa matũũra, ĩndĩ mũcemanio wa thikũ igĩrĩ wa mĩario ĩno nĩ wambĩte gũtĩrio kũhe kanya maabitha a borithi mainĩkĩrĩrie ũthuthuria wao wĩgiĩ kĩhumo kĩa ndũgamano ici. Mũrutwo wa thukuru nĩ ũmwe wa andũ aingĩ arĩa morĩtwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa ngucanio cia mũgũnda wa ĩka 30 ũrĩa ũtarĩ wahandĩrwo mĩhaka. Kuna security committee ya kaunti ya Narok na hatukuweza kumaliza kwa sababu mambo ambayo tumesikia inahitaji uchunguzi ambayo tunataka kusikiza kutoka kwa lands officers ili waweze kutuambia vile hizo ardhi zimekuwa zimepeanwa. Gavana wa Samburu Jonathan Lelelit ni akomithĩtie ngucanio ici akiuga marehoka cikaro cia mĩario ya gwetha thayũ nĩ igũka na kĩhonia. Hiyo maneno ya mashamba ndio inaendelea saa hii, demarcation and those things, na tunataka wazee wetu wengi wenye wamekuja hapa kupata funzo so that hatutapata hii shida Samburu baina ya mlango tofauti ya Samburu. Oho gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku ni akenereire itua rĩa athuri gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gwetha kĩhonia gũkũ akĩũria aikari gwathĩkĩra itua rĩrĩa rĩkumana na mĩario ĩno. Wamesema kama jamii ya Wamasai tunaelewa kwamba kuna kiwango ya mazungumzo na rika ya wazee ikiingilia na uongozi wa juu kama hii ikiingilia, wote mbili wamesema watakubaliana na uamuzi wa mazungumzo ya leo. Nake gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩorĩtie aikari magĩe na thayũ na wetereri amu maabitha a gũthũrima mĩhaka nĩmegwĩkinya mwena ũcio na gũtuithania nganja ici. Ndugu zetu wa Syria ya kwamba tuendelee kudumisha amani mpaka siku ile tutarudi, kwa sababu tutakuwa na wiki 3 ambayo tutafanya uchunguzi, na hiyo uchunguzi tutawaita na tuwaelezee yale ambayo tumeona. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire gũkinyanĩria ũthundũri wa njĩra itiganĩte cia kwagĩrithia rĩera, ĩmwe yacio arĩ ũhũthĩri-inĩ wa ngari, nduthi cia thitima hamwe na mĩtambo ĩngĩ kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na ndogo. Kambuni ya Davis and Shirtliff nayo nĩ ĩthundũrĩte njĩra ngũrani cia gũtheria maĩ ũtakũhũthĩra generator na solar ĩrĩa ĩtahũthagĩra betri itemi-inĩ rĩa kũnyihia ũthũkangia wa rĩera na kũgacĩrithia ũtheru wa maĩ. Mũtambo ũyũ ũrateithĩrĩria kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie na ũmũthĩ ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra ĩrarugũria ceceni cia gũchanji ngari mwena wa Gigiri na ĩkoretwo ĩkĩnyita ũgeni athundũri kũrehe ũthundũri wa kwagĩrithia rĩera bũrũri-inĩ. In the plant to give a constant source of power to the high pressure pump. Now, with the technologies we've put together on this plant, we're using special inverters that take solar energy, and without necessarily having to put it into a battery, we supply power directly to the pump. So that makes it much more cost effective than what you'd have with a traditional mains power driven plant or a solar driven desalination plant. Nayo thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhingũra yunivasĩtĩ ya mwanya ya kũhe mweke arĩa mangĩkorwo magire kũgĩa mĩeke ya gũthiĩ yunivasĩtĩ no magĩthomera kothi itiganĩte cia moko ikĩro-inĩ cia certificate kana diploma. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala akiuga thirikari ĩrenda kũhe andũ othe ũigananu wa mĩeke ya gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia ũkũria na ũmenyo na ũthundũri maũndũ-inĩ matiganĩte. Inyangala aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Meru hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũthuthuria na ũkinyanĩria wa matanya ma ũthii wa na mbere gũkinyĩria mwaka wa 2023. This will be very important because we have students who over the years did not meet the qualifications, and so they were not admitted in the universities. This university will be open very flexibly for them. We also have students who might have pursued diploma courses and or certificates and wish to acquire a higher education. So again, this opportunity will be there, and we are seeing this space as a space for enhancing technology, not only for that university but for all other universities, so that all together we are really a hub for knowledge generation and for Kwa ihinda iraya matura ma Karakon na Tandare maria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro makoretwo marĩ itumĩro rĩa aici a mahiũ, no rĩu matura maya nĩ macoketie riri na thayũ ũgwacokereria kũrũmĩrĩra matacũkia ma rũhonge rwa ũgitĩri kũhũrana na wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratũtarĩria. Ĩtĩkia kana ũrege, riri na ũruru ũyũ ũrona mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ gĩcigo kĩa Baringo ya mũhuro kĩrĩa kwa ihinda iraya gĩkoretwo kĩrĩthio ta wa ũmaramari wa ũici wa mahiũ. Ũguo nĩ ta kuga ũngĩracerete itũra rĩrĩ ta mĩaka 2 mĩhĩtũku ũngĩratũngirwo nĩ nyũmba itariĩ o ta ciĩgĩgĩ na mĩgũnda mĩtiganĩrie na mĩciĩ mĩthame. No riri mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ kĩonereria kĩa ihũmũka rĩnene kuma kũrĩ wagagu wa wagi wa ũgitĩri ũrĩa ũnyamarĩtie aikari a matũra ma Kolkaron na Tandare kwa ihinda iraya. Mahali tunaposimama sahi ni fale ya Seretion Irrigation Scheme. Area hii watu walikuwa wamehama kidogo sababu ya ukosefu wa usalama. Pokot walifahamia area hii, walianza kuua watu kwa area hii, watu karibu 8, karibu eneo karibu futi 5 ama kilomita 1 kuanzia mahali tunasimama sahi. Na kwa upande huu usalama ilikuwa imetorora sana. Kwa hiyo maneno ya insecurity pande hiyo, mimi nasema Mwenyezi Mungu ametuangalia, imetuliza kidogo. Tunaomba Mungu asiti kutuliza ili tuweze tutembee barabara moja kama jamii pana na taifa ya Kenya. That is what we want for Kenya, so that this country becomes stable. You do business whatever you want to do and be able to grow the economy from the bottom to the up. Aikari aingĩ arĩa mathamĩire matũũra-inĩ mangĩ makĩũrĩra tharĩko cia mahinda kwa mahinda rĩu nĩ mambĩtie gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. We have people from Kasiela who have gone home, Arabal area wamerudi nyumbani, Korgoron areas that was a no-go zone. The governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. Matacokia ma thirikari kuongerera maabitha a ũgitĩri hamwe na arĩa a mũhohio nĩ marehete umithio mũnene kũgacĩrithia ũgitĩri. And I want to thank the people of Baringo County and specifically those from TRT that we are happy that there is peace and security. I also want to thank the national government and all who are concerned in bringing peace in the county. Now our people can farm. We are doing irrigation in those places that did not have security. Ministry ya ũgitĩri yugĩte ndĩratigithĩria mbara ya kũhĩtana na ũici wa mahiũ o nginya ũtoi ũyũ ũhuke kaimana. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo nĩ ene UFAA nĩ rũragũcerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Ũrĩ mwega mwĩroreri witũ. Rĩtwa nĩ George Wacheri Optiven na twĩna gĩkeno mũno tũgĩkũrehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Nĩ wega nĩ arĩa magũrĩte Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Na project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima property ĩno yothe, tũragwĩkĩrĩra garden security na mabara mothe nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Ndũgatigĩrĩrwo, hũra namba ĩno 0790 300 300. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũhoro ũcio waĩ ũcio nĩ mwega mũno. Nĩ ndaigua ndakena, nĩ ndakenera ũhoro ũcio. Mahira arutĩte wĩra mwega mũno, arutĩte wĩra mwega. Tumia kanua, hatirĩ bata wa kũgana mahira. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. $200 bob tu. Hey, Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rĩu twacokereria twerekeire kũrĩa iharo-inĩ. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũtumia wake Pastor Dorcas Gachagua ũmũthĩ nĩ manyitĩte ũgeni timu ya bũrũri ya mathako ma andũ arĩa marĩ na mawathe na ĩrĩa ĩrarirũkirie bendera ya bũrũri ihenya-inĩ rĩa thĩ yothe mũciĩ kwao gũkũ Nairobi. Timu ĩno yakorirwo ĩgĩcokereria kuma bũrũri-inĩ wa Jeremani kũrĩa ĩrĩ na ũhotani wa ngoga 25, 15 arĩ cia thahabu, silver 4 na bronze 6. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa kwa mũnini wa President rĩũkĩte kũhingia kĩĩranĩro gĩa Pastor Dorcas ũrĩa wamerĩire kũmanyita ũgeni wona mahũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. Daniel, na akifika nyumbani utamtembelea ujue kwake. Daniel still has You can sit down. You can sit, thank you, coaches. Daniel still has a race. But everyone who has participated, from me, I will give you something. The other thing I promise you, I will come for you at the airport. And I think I will find time and you can spend some time in my house. And I know Riggy G will be there. Because a mother and a father must take care of their children. Na tũgĩthiĩ na mbere na mathako, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa gonya gũkũ bũrũri-inĩ Sasha Mutai augĩte arĩ na mwĩhoko gũcokereria kwa gonya ya thĩ ya athaki marĩ rungu rwa mĩaka 20 nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũharĩria athaki nĩ ũndũ wa kĩbarũa gĩa gũthaka thĩinĩ wa timu nene ya kĩbũrũri. Mbĩtĩka icio iria irakuruhania timu 8 iria hamwe nacio nĩ Spain, Samoa, Kenya na Hong Kong iracokereria bũrũri-inĩ kuma ciahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2019 na irarĩirio gũkahanĩka kiumia tarĩki 15 mweri-inĩ wa mũgwanja kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Mbĩtĩka icio cia mwaka ũyũ igũkorwo ikĩnyitwo mbaru nĩ rũhonge rwa Kenya Wildlife Services ĩrĩ ta njĩra ya kwendia ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ. For Kenya, this is now a singular honor to host this event, especially after COVID pandemic. The tournament will be held at the Nyayo National Stadium, as you know, and we invite everybody, to come in and look at, watch these boys here, and they've done very well. We are very proud of them. The preparations are going on very well. Today we are supposed to report to camp, and I believe it will be an amazing one, controlling it from the camp. Technical bench together with the playing unit, we are all gathered. I mean, we all have one goal, and the goal is to represent the jersey, represent that badge that we have. And I believe that we'll do everything possible to ensure that we remain within the KPIs that we've been given. Riboti icio cia mathako nicio cigũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkwendithĩria mũthenya mwega na aruna aitũ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu. Tũthiĩ na mbere na kũmendithĩria thigũkũ ya Eidul Adha njega na magĩtũririkane ona ithuĩ mũndũ no akĩnengere kũgũrũ kana gĩciri nĩgetha ona niĩ ngĩigue nĩ ndakũngũĩra. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.